Barabara njega nĩ imwe cia tabarĩra iria iteithagĩrĩria mũingĩ kũhũthĩrwo nĩ mĩthiĩre o ũndũ ũmwe na kũmahotithia gũkinyĩra motungata ma bata matekũgirĩka. Na thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ciĩranĩro itahingaga, rĩu aikari a wondi cia Kirita na Rĩcaũ Bondo marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa waki wa barabara ya kuma taũni ya Mairo 4 gũthiĩ Karampton kwanjĩrĩria. Barabara ĩno wona yarĩkia gwakwo rĩ, nĩ kũhingũra matũra maya mũno. Itũra rĩa mbere rĩrĩa rĩkũhingũka nĩ rĩa Cauri, ĩrĩa inagĩrwo Cauri ya Kamenja. Cauri ĩyo nĩ yaregire gũkũra nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũthũka. Barabara ĩno nĩ kũhingũra maũndũ manene. Nĩ ndĩramenya atĩ yumĩte harĩa Mairo 4 gũthiĩ harĩa Karampton. No rĩu rĩ nĩ gũgũthakara tondũ nginya na biacara nĩ transfer. Barabara ĩno ĩrathondekwo na ĩkĩrwo rami. Mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo wĩra ũcio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa waki wa barabara rwa KERA, agĩtanywo kũrĩkia wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ũndũ ũrĩa wĩ wa bata na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ twĩrĩtwo tũtikaume gũkũ ground, tũtigĩrĩre barabara ĩno ya rami ndĩrakwo ta ũrĩa barabara iria ingĩ ciakagwo, wona yakwo ĩkĩnina kahinda kanini ĩkagĩa na marima. Mheshimiwa George Gachagua nĩ tuona wendi wake nĩ maũndũ ma mekĩke na ihenya as much as possible. Aikari nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩyo makiuga nĩ makoretwo makĩgirĩka kwa mĩaka mĩingĩ nĩ gũthũka kwa barabara ĩyo na makĩria rĩrĩa kwaura. Ngiribotera Inooro TV kuma Mairo 4 Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.